mutumia na akere. Mũndũrũme ũmwe na mwana wake nĩ makuĩte mwena wa Siakago thutha wake gũcina nyũmba ĩrĩa mauma thutha wa ngucanio ya kĩmũciĩ. Mũtumia wa mũndũrũme ũcio nĩ ahotire gũtharwo nĩ aikari na aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta gũkũ Nairobi. Akashika bibi hapa akapeleka ile bedroom. Akatamepeleka bedroom anabeba petroli. Muthuri wa miaka 73 nĩorĩte kuma mũciĩ gwake thutha wa kwamũkĩra mĩkana atĩ nĩekuragwo nĩ ũndũ wa ngucanio ya mũgũnda. Ũũ nĩ thutha wa ariũ a nyina kuoya mũgũnda wake wa ĩka 21 thutha wa kũmũhamũrithia. Tom Kirwa Tigom rĩu nĩorĩtie thirikari kũmũteithĩrĩria kuoya mũgũnda wake, akiuga atĩ arĩ na maratathi ma kuonania mũgũnda ũcio nĩ wake. Nilitoka tu kuhofia, najua wale walipata nguvu kusema ati shamba ni yao na hakuruliwa na title deed ni naye. Na kuo itũra-inĩ rĩa Gankere kaunti-inĩ ya Meru kũrĩ na kĩeha thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake wa ũkũrũ wa mĩaka 25. Kũringana na aikari, erĩ aya nĩ makoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ kwa ihinda, ũndũ ũrĩa marekũĩra nĩguo ũcũngĩrĩirie njũragano ĩyo. Hamwe na ũguo, aikari nĩ maugĩte ciĩko cia ngucanio cia kĩmũciĩ nĩ ciongererekete mwena ũcio, makiuga ciumanĩte na wongerereku wa njohi cia ibango.